Arũmĩrĩri a Raila Odinga kanini na kanene maranjĩrĩirie gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩa University wa Jaramogi Oginga Odinga mwena wa Bondo ũtukũ wa ira makĩenda kũhe mũtongoria ũrĩa marũmĩrĩire kwa makĩria ma mĩaka 30 ũteti-inĩ gĩtĩo kĩa mũthia. Na mathaa maingĩ thutha mwĩrĩ wa Raila Odinga ũrutĩtwo gwake mũciĩ Opoda Farm itũra rĩa Bondo kũrĩa ũkuĩtwo mũthubarĩ-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ mbirarũ ĩta njĩra ya kũmũhe gĩtĩo kĩa mũico. Ikĩhanda thaa 3 cia kĩroko wakinya kĩharo kĩa University ũyũ no bacĩrĩri mũnene kaigwo harĩa wagĩrĩire mĩtaratara-inĩ ya kĩmbirarũ. Na igongona rĩkambĩrĩria rĩtongoretio nĩ kanitha wa ACK kũrĩa Odinga arathomagĩra. Has the power over his death. Brothers and sisters, when death comes, it disrupts, but it is only those who wait upon God who will get direction. Makĩmũhe gĩtĩo kĩa mũthia mũingĩ nĩ ũmũcakaĩte na kũmugĩra ũhoro na njĩra itiganĩte kuma kũina, kũrĩra, kugĩrĩria arĩ njĩra ĩmwe ya iria imateithagĩrĩria kũhonia kĩronda gĩa kũrwo nĩ mũndũ marendete maratũgĩrĩtie na ũrarĩ gĩtugĩ gĩa bata rũrĩrĩ-inĩ rwao. Oho itemi-inĩ rĩa kũhoreria na kũiguithania ngomi iria ciakomire tene nĩ gũtabanĩtio igongona nĩ mũthuri mũtĩe rũrĩrĩ-inĩ rũrũ. Ti wake wa kwaranĩria nacio na thutha wa kũrĩkia Jowi Raila inatuture winyo mangongo akwambo inatuture winyo mangongo winyo majayo akugwen Raila kokongeo bagiwenga leo wabiro ng'e giwenga de warito kode iki ni mabiro goeko mondo waneka wud lango tiyo kodwa Jowi ola thengia wa mathiko gũthira megũthiĩ na mbere na gũcakaya o nginyagia thikũ ya 7 ĩrĩthira o ta ũrĩa mekaga kũringana na ũndũire wao. Nĩ rũgano rwa mũico rwa Raila Amolo Odinga agĩkĩra gaturumo gũkorwo gwake mũhuro wa riũa na mũno makĩria kĩharo-inĩ gĩa ũteti. Kĩũria kĩnene rĩu arĩ ũteti ũkwĩgariũra atĩa no gũkorwo ũhana atĩa baba atarĩ ho kaimana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo kĩa University wa Jaramogi Oginga Odinga Bondo, njĩtagwo Jenga Obwe.